tugicokereria thiini wa tabarira itu ya kimana wa mbere tugacokia ngatho twana ndagitari Ian Kamuri tabarira ngitwiriga arari acting CEO na riu niwe CEO wa Kenyatta National Hospital no akiona riu okire Kimuri murango rahinguka akigura ndagitari ucio ngikaigwa ndagitari CEO kama katondu andu atwitaga thiini wa tabarira ino itu ni andu tukoragwo twikite utwiria. So thank you muno ndagitari Ian Kamuri na congratulations. He kaundu wakorwo watukinyokithia ati woiga riu ti uri andu hihi mararorana kana mutumia riu nioka kuri a consultant ati ona ko ida konete thina kana nigwa kawimbo nioka kuri ndagitari Jane process yo nawe hana atia na ni ri goro kana ndiri goro o rita rimwe mwaka ri mundu ni abatie kurorwo whole body check up na mutumia athie kwi ndagitari ri akuriha consultation consultation include kinya check up physical maundu maria mothe ukurorerwo clinic iyo ni ndagitari riu ni agukurora o uguo agucuthiriria mwena-ini wa nyondo agucuthiriria uria mundu ecuthagiriria we mwenyewe agacoka agakwira mutumia arute nguo ndagitari acuthiririe nyondo icio uria ihiana acio ne skin uria ikaire none nipples none mithia uria ikaire acoke ere mutumia ringi oe moko na iguru uguo one uria nyondo icio irathie acoke acihutie aigue hatie kindu kiimbite acoke kana kuri kindu kiimbite acoke acikamure one kana kwi kindu gikuma muthia-ini riu ri icio ungitukanira icio cia kurorwo ni ndagitari rita rimwe mwaka na mutumia kwirora o mweri ni screen njega no itikinyete kiwango kiriho tondu hari kanyamu kangi kanini kangiko gatingĩiguo na moko ma mundu riu kau ri niko gatumaga tutume atimia mammogram mahurwo mbica itagwo no mahurwo ultrasound kana no mahurwo mammogram utiganu ni uriko utiganu ni ati ultrasound ihuthagira sound ndiri x-ray mammogram ri ni x-ray na njuge o haha ati x-ray ya mammogram ri ti nene ya kumakia mundu uguo mundu hana hokire horo wa radiation riu ni hokuragia riu na tugwetire cause imwe radiation no radiation ya mammogram ri ni nini o ati ungitarania mawega maria kuhe mutimia ri na mathina maria ekugitira ri kaba ekitwo irradiation iyo ya mammogram no wina choice ni ndagitari uguthura kana ni ultrasound kana mutimia ukinyitie miaka 45 ri ndangihurika ultrasound tondu nyondo ciake iri kiundu icenjagia riu no ahurirwo mammogram no mutimia we say 40 na guku kianda ri acio tuhuraga ultrasound tondu icio ni kurora kanyamu kaibu utangihota kuigua na guoko ikoneka riu ungihurwo mutimia angihurwo ultrasound ri no erwo athiage kwa mammogram tondu ringi ultrasound rauga biyo ni kariku na ultrasound yuga kuri kaundu yona ultrasound yonaga kanyamu kaibu no ndihotaga ndirinitie ati kahiana atia nayo mammogram ri ni yonaga kaundu kaibu nekona uhiu wako tondu cancer ni koragwo na thakame iracera kuruganya mairingi tondu ni kindu kirakura na rua muno koguo mammogram ri ni kuona kanyamu kau ni kaibu na kari no uhiu no ultrasound ndingiona uguo koguo ona mutimia munini utakinyete miaka 40 ri no twike ultrasound na tumwire riu ri thie wikwo mammogram no mutimia utakinyetie 40 ri hatie bata riu wa routine mammogram atetitwo ni ultrasound on the other hand no twike mammogram uigue twauga atiriri thie wike ultrasound niguo cicuthaniririe cieri kioneka ni kindu kiega kana ni kiuru riu kungioneka kindu hau kiratumakia then the next step ikoragwo ari guthie either kuruta kindu kiu kiri giothe mundu agathie thieta gikarutwo kiri giothe kana gikarutwo kindu twitaga fine needle aspirate uguo ni kuga ni guikia gacindano mundu athiaga ultrasound-ini gakionekana na mbica ya ultrasound gugaikio gacindano gukagucio material cia kuu thiini cia kindu kiu kiibu niguo cioneke kana ni njega kana iri na cancer
muikie cindano mukunye kanyama gukunya biũ nĩ kĩndũ kĩingĩ gĩkũgucio we tita gukunya tita gũikia cindano ũgucio ũrĩa ũngĩgucia thakame ũkũgucia hothe ndũngĩruta treatment kana no ureka tests ndũngĩruta gĩothe ũgũikia thĩinĩ wa kĩo thĩinĩ ũgucie cells ciganona ciũke cirorwo microscope kana nĩ cancer kana ti cancer the alternative nĩ kĩndũ kĩu ndagĩtarĩ no akwĩre atĩrĩ reke tũthiĩ tũrute gĩothe ti nyondo kũruta gĩothe kĩroragĩrwo nja rĩu ĩrĩa ya aspirate ingĩkorwo nĩ onania kwĩna cancer rĩu mũthĩnjĩre nĩ different kana kĩndũ gĩkĩ kĩarutwo kĩngiuga kwĩna cancer kũrĩ mũthĩnjĩre ũngĩthiĩ na mbere no rĩ twĩra nayo nyondo ĩthĩnjagwo atĩa ndagĩtarĩ mũthenya ũmwe na mũndũ auga gũthĩnjana nakuo kwa nyondo hihi gũthiaga atĩrĩrĩ tũtigũtiga thuri na thutha mũthuri na mũtumia na magĩthiĩ test ici ndaigua ta iroka atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa tugaga atĩ nĩ watũtengemania nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrorwo mothe ĩyo routine agweta na njũĩ no gũtuongerera cervical test na andũ icio ciothe harĩ mũndũrũme rĩ kana harĩ family nĩ maũndũ marĩkũ mwaka mũgima magĩrĩire gũkorwo makĩrorwo kĩũria kĩega mũno koguo harĩ mũndũrũme rĩu so harĩ mũndũrũme ĩtondũ rĩrĩ ndagĩtwarĩra wa mũnyanya ĩtiguo we nake rĩ handũ hathia gethe cai na njohi na kĩrĩ ona kĩrĩa kĩbatiĩ gũkĩtengemania abatiĩ nake kũrorwo test irĩkũ agĩrĩirwo wona aingĩra thibitarĩ rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere most and foremost acekagwo nĩ ũritũ acoke acekwo pressure na no akĩrorwo heart rate ũrĩa ngoro ĩrahũra na temperature koro kana hena infection aingĩra kwĩ ndagĩtarĩ the first thing wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩarĩria mũndũrũme nĩ gũceka mũndũ especially arũme tondũ nĩ arĩa maragia rũrĩrĩ rũrũ nĩ manyuire na no wagĩrĩirwo kũmenya mũndũ nĩ aranyua mũndũ nĩ anyua thigara mũndũ nĩ irio ararĩa atĩa to that's part ĩno lifestyle ĩno ya gũikara no ĩrĩ kũrehera mĩrimũ ĩno na so angĩkorwo hena kaũndũ ũrona kara advanced affecting ũtũũro wake rĩ then mũkaria no kageria kũmuonithia ũrĩa gũgũcenjia okorwo nĩ dietitian nĩ akaria nake nĩguo at least arũngwo ũrĩa kwagĩrĩire harĩa hegũkinya rĩu kũmũceka rĩ mũndũrũme nĩ gũceka kuma mũtwe nginya kũgũrũ in this case ambe arute shati angĩruta shati what you normally do no anjie mũtwe ũkĩrora the skin ũrĩa gĩikarĩte ũceke kanua especially dentation ũceke akorwo nĩ makĩnyuaga thigara akorwo nĩ makĩrĩaga mĩraa ũceke kana mbakĩ rĩu tondũ nĩ gĩcokete na rĩti ĩmwe nene mũno kana ĩna cancer o ĩna lesion ũkuona kanua coke ũceke ngai no ũrore thyroid ũharũrũke gĩthũri especially no ũrore ngoro no ũthikĩrĩrie ngoro no ũthikĩrĩrie mahũri na nyondo ici rĩu nĩho gũcekera ũceke nyondo icio ũceke wega ũrore kana nĩ ũrona wũimbo na ũceke ngai especially ngai tũcekaga icia gũkũ na gũkũ thutha nĩ tũcekaga cia axillary gũkũ njegeke na gũkũ inguinal area wona waceka icio agĩkorwo ndũrũ wĩna nguo kweli ndarĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena nguo ena thuti ya ngai wona waceka rĩ no ũcoke rĩu ũkĩrore nda ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo soft wagĩrĩirwo kũigua wũimbo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũigua nĩ ũkũhihinya no mĩgayanagia maita mana na maitho nĩguo wanjie harĩa ũkwanjia ndũgĩthiaga ũmu wadecide kwanjia rũgongo mwena wa right nĩ ini ũraceka area o haha gatagatĩ nĩ the stomach wakĩra mwena ũngĩ wa left hau nĩho pancreas na spleen ikĩrĩ ũharũrũke gũkũ thĩ especially left normal tu hakoragwo harĩ arũme atumia nĩ ovary nĩ ikoragwo hau ũcoke haha thĩ ũceke thũngĩ ũcoke mwena ũyũ ũngĩ no ũgĩceke appendix ũrore kana ena thĩna rĩu ũharũrũke harĩa ũgũthiĩ kũrĩa tutho rĩu waharũrũka tutho rĩ the first thing ũguo ndĩteigĩre ũrũgame ũrore ũrĩa cikarĩte normally unlike nyondo testis ĩmwe ĩkoragwo igũrũ ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo thĩ that's normal na ĩyo nĩ normal na nĩ ũndũ mwĩrĩ protected such that kĩndũ kĩngĩũka kũgũtha at least no kĩgũthe ĩmwe ĩno ĩngĩ ĩkorwo ĩ igũrũ ũcoke rĩmwe no ĩkorwo ĩnene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ that's ti ũndũ mũnene one is dominant ĩrĩa ĩngĩ na doesn't have to be right kana left ũcoke wona wahutia thĩinĩ wa kĩero nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuona igĩcoka igũrũ na thĩ nĩ ũndũ wa thithi nĩ ũndũ wa thithi na reflex ĩho ya kwĩ protect
wacoka wanyita rĩu testis ũcekete ũceke first of all grocery ũrore ngothi ĩyo ndio mũndũ akomete kaikaire arũngie kaingĩ twendaga marũngie to warũgama nĩ ikũharũrũka wega atete nĩ gwĩka ũrĩa no ti mũno basically na normal position nĩ ikũharũrũka ũrore ngothi ũkĩrora kana ena genital warts kana ena lesion ta herpes kana indo ta syphilis ici twaragia ũcoke warĩkia ũrore ngaĩ cia mwena na mwena kana nĩ nyimbu wanyita testis wagĩrĩirwo nĩ gũceka ĩmwe at a time no marĩ ũgĩceka testis wagĩrĩirwo nĩ wambe immobilize na guoko gwaku kũrĩa kwa left rĩu nĩ less dominant gwakwa so hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩtarĩ mũndũrũme ũranjĩka maũndũ macio ona mũtumia it's perfectly okay as long as nĩ trained ndagĩtarĩ kana na atumia nao megũkĩrorwo nĩ atumia wenzao kana nĩ arũme niĩ ingĩra kwanja especially harĩ andũ aitũ ũrĩa ũgũkora reke agũceke tondũ as long as the qualified agũceke wona nyita ũrĩa tugaga testis yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ina texture kana ũkĩmĩhutia nĩ ta itumbĩ rĩa gũtherũkio rĩrutĩtwo shell koguo nĩ smooth na soft not ingĩ fraude nĩ kĩndũ smooth and soft texture ya itumbĩ rĩhĩte wega wanyita nĩ wagĩrĩirwo nĩ immobilize na guoko kũmwe na ĩcekagwo kuma rũgongo nginya kĩanda na nĩ ta gũtate na ikoyo kũmassage nĩ kwarara no ino unlike nyondo ĩno nĩ ũrarara ũhinyĩrĩirie hanini na ũnyite test icio mĩharũrũkie wega nginya thĩ wacoka rĩu ũgarũre ũnyite testis rĩu na guoko gũkũ rĩu ũmĩimborize haha thutha nĩ harĩa epididymal gland ĩkoragwo ĩthiũrũkĩte harĩa sperm ciaima testis citwaragwo ũnyite na ũhihinye kuma upper pole to lower pole kahora ũngĩigua wĩimbo kana uge kĩndũ tarenda nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũngĩgua ta gathundo either na hau thutha kana kembere kana okorwo nĩ testis ũigue hau nĩ haimba haha nĩ hahũtha kati smooth wagĩrĩirwo nĩ number one thing wagĩrĩirwo nĩ gũciria ũhoro wa ultrasound tondũ ultrasound nĩ tũheaga very good results na yet ndĩrĩ radiation na ũcoke mũndũ ũyũ acekwo ĩmwe acoke acekwo ĩno ĩngĩ harĩa araigua ruo tondũ rĩngĩ nĩ harĩ discomfort na nĩ harĩ ruo nĩ harĩ ũngĩhutia handũ wone nginya mũndũ nĩ arũga mũndũ nĩ athitũka wagĩrĩirwo nĩ gũcoka hau ũrore nĩkĩ kĩratũma aigue ruo tondũ hata ũkorwo kũhetũkĩte na ihenya aigua ruo wacoka rĩu nĩ ũkũigua kawĩimbo kana ũigua ũrĩa kũrathiĩ ũcoke hau rĩngĩ ũcoke wona warĩkia no wagĩrĩirwo nĩ gũikia index finger inguinal canal o mwena harĩa he kodi ĩho ĩno testis ikoragwo spermatic cord ikoragwo testis ĩnyitĩte hau nĩho ituka yacendaga hau nĩho wona waingĩra wamĩceka rĩ waigua hatirĩ na wĩimbo rĩ wũikie kara kana rweo wĩre mũndũrũme rĩngĩ akorore akihĩre kana nĩguo ũrore kana nĩ aragĩa hernia citwĩtaga inguinal hernia na wĩke ũguo mĩena yerĩ warĩkia rĩu ũmũgariũre mũndũ nĩ mũtengemanirie ndũrĩkĩtie nake rĩu nĩ gũtengemania no icio nĩ hakuhĩ ithaa ndagĩrĩirwo nĩ that's what it takes time it takes time no wagariũra njamba rĩ na unlike maũndũ macio mothe ndauga munyanya kana partner yake no amũcekage mũciĩ up to there no prostate tũtirikomendaga aceke mũciĩ wona to tũgũceka prostate wagĩrĩirwo nĩ ainame tondũ wona inama ainama prostate nĩ yũkaga hakuhĩ na wona prostate ĩcekagwo na kĩara kĩmwe index finger na normally ũgũkĩhũthĩra lubrication nĩ ũndũ wa discomfort wona waingĩria kara harĩ prostate wagĩrĩirwo nĩ first of all ingĩra gatatũ ũfeel texture yayo nayo tondũ nayo texture ya prostate yagĩrĩirwo nĩ kũfilter tip ya ta cartilage yagĩrĩirwo nĩ kũiguĩka karĩ ihĩndĩ so basically ũcekaga ũkanjia gatagatĩ kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ atwĩinwo na ũrĩa kwenda specifically niĩ nyanjagia gatagatĩ ngaigua kana nĩ ndĩraigua wĩimbo na wĩ gatagatĩ nĩ ũkũigua kana ĩno mwena ũyũ tondũ ĩ lobe igĩrĩ ĩno nĩ hiana na ĩno kana nĩ hiana na ĩno ũcoke wanjia mwena ũyũ wanjia ũthiĩ kahora ũgĩcekaga kana nĩ ũraigua wĩimbo tondũ ũngĩigua wĩimbo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcoka kũmenya nĩkĩ handũ hau hena wĩimbo na nĩ risk of prostate cancer nĩ increasaga nĩ mũndũ wothe wĩna wĩimbo kana ĩnĩ irregularity kana mwena ũmwe mũnini gũkĩra ũrĩa ũngĩ waceka prostate rĩu no ũkĩmũceke nginya magũrũ ũkĩroreka hygiene especially kũrĩ diabetic ũtĩ mũndũ wothe diabetic ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yes to sensation yake rĩngĩ kũgĩa kĩronda no korwo na kĩronda kĩnene hau na wone mũndũ rĩngĩ ona ndaraigua
uceke state ya maguru make na kana rigi ni ibete maguru na maundu ta macio nä må rorire testicular cancer nä å rorire rä u tiga ngona nä å må rorire testicular cancer na penile cancer ona riu penis kwanja riu uciroreire urorire hamwe to penis all you do uroraga shaft na okorwo ti circumcised ugakirora kana hena any reason wagucia the shaft kiria the foreskin thutha ugacoka ukamimiuk urore kana nä rä na discharge tondå kana rĩngĩ akĩrĩ na mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ okorwo ndarĩ na icio ciothe rĩu mũkarĩria rĩu ũhoro wa rabu nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka koguo kũringana na ũtuĩria ũrĩa wona rĩu no recommend kana ena test abatie gwĩka wona wothe mũndũ wothe woka yearly check up nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maũndũ macio wathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũthiĩ wĩkwo maũndũ macio amborũgame hau atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tũkinyanĩrie nawe na kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ wona he kaũndũ harĩa treatment ĩthiaga atĩa treatment ya rĩu twatua nĩ cancer rĩu nĩ twatua nĩ cancer tondũ mũthenya ũmũthĩ tondũ rĩu twatigĩrĩra andũ atĩrĩrĩ rĩu thiĩ wĩrore tũtingĩgũkĩria hau no twauga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ cancer kana kwĩna ũndũ woneka ũtarĩ normal treatment ĩkoragwo ĩhana atĩa rĩu rĩ unfortunately bũrũri ũyũ witũ rĩ statistics cituonagia atĩ andũ maronekana cancer ya nyondo 50% of them ĩrĩ stage 3 na stage 4 koguo ũcio ti ũndũ mũnene ũngĩkĩka no stage 2 na stage 1 rĩ cancer ciothe nĩ ihotaga gũthĩnjwo na ciathĩnjwo rĩu kũrĩ ũndũ nyondo ĩngĩkorwo ndĩrĩ involved mũno rĩ no ĩrutwo kĩndũ kĩu cancer kĩimbo kĩu no kĩrutwo na margin nene kuma nyondo-inĩ margin rĩu kĩrutwo gĩothe na tũrute waramie nĩguo ũrũge harĩa kĩrĩ harĩa kĩrakũrĩaga na rĩmwe na nĩ tũhotaga gũtigia nyondo o hau nyondo kũringana na ũrĩa gakũigana kaũimbo kau gakũiganaga rĩu hĩndĩ ĩyo no ĩrutwo ũimbo na ĩrutwo na margin ĩtwarwo laboratory gĩtuĩke atĩrĩrĩ yothe rĩ nĩ yarutwo na margin iria ciarutwo rĩ nĩ healthy hĩndĩ ĩyo yathiĩ laboratory nĩyo ĩcokaga determine ĩkauga atĩrĩrĩ kana mũndũ nĩ akũheo rĩu further treatment cia radiotherapy na chemotherapy usually they happen rĩu ĩngĩkorwo nĩ ĩkĩrĩte kaũimbo kanini rĩ gĩgakorwo nĩ kĩũimbo kĩnene rĩ rĩu nĩ nyondo yothe ĩrutagwo na ĩrutagwo kinya ndĩmwĩrire atĩ nyondo ĩrĩ gĩthũri gĩothe na gũkũ njegeke-inĩ so ĩrutagwo ĩgakinyĩrwo kinyo na kũrĩa njegeke in fact atimia makĩongithia kũrĩ kĩndũ kĩimbaga haha gĩtagwo axillary tail ya nyondo rĩu ĩkinyagĩrwo yenjagĩrwo kinya na kũu guothe ĩkenjerwo ĩkarutwo rĩu gĩthũri kĩnuthu gĩkeherio gĩothe gĩgacoka gĩgakĩbandĩkwo na skin gĩgakavwo rĩu mathĩna marĩa monekaga hau rĩ nĩ atĩ first of all he kĩronda kĩnene gĩkũnindi gwetherwo nĩ kĩndũ kĩnene kĩrutirwo na nĩ gĩkũnindi gwetherwo skin grafting kũgucĩrĩria nĩguo ũhinge na ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩkĩkaga rĩ nĩ atĩ rĩmwe na rĩmwe mĩkiha ya gũtwara nodes I mean lymph nĩ hingagwo hau rĩu gĩoko gĩkĩ gĩgeka atĩa gĩgatuĩka kĩimbĩte tondũ gĩtira drain lymph wega so harĩ maũndũ mangĩ we magĩkagwo nĩguo maũndũ macio mahone so main thing tũcokere rĩngĩ ũguo ndagĩtarĩ arauga tũrore routine tũgakora kaũimbo kanini gatakũreka ũkahanyũka thibitarĩ gatagũtũma ũgathĩnjwo gĩthĩnjo kĩu gĩothe tatwĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ nyondo no ĩrutwo ithĩnjwo na ĩcokio ĩrĩ kũrutwo nĩ ũguo tũiguaga atĩ ngoro nĩ irutagwo ĩkaigĩrĩrwo metha-inĩ ĩgathĩnjwo na ĩgacokio ĩno tondũ ndĩrutagwo ĩgacokio ĩrĩ kũrutwo rĩ nĩ ũguo ĩtwaragwo laboratory yothe ũgatigwo gĩthũri kĩmwe nuthu na kũrĩ kũru cikoragwo cikĩrĩte across cancer ĩkĩranĩtie mĩena yerĩ koguo no kũrutwo mĩena yerĩ tũgĩcokereria nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ
thitiria aha hari ati marohacie na waya ndoe Waya. ni akiongithirie riu ati nyondo handu haigwe yes aroha na waya yes hari ungi nake uruga ati ni arongithia Yes. muico wake watukite yes ugatuka mathina maya nĩ marĩkũ tukwamba gwikiria tugicokereria kahinda turarora ati mwaka nĩ twagire gũkorwo tukirorwo na wa munyanya mugakorwo mukirorana maundu-ini maya niguo kuonekaga thina ugathii kuri ndagitari no gutwira consultation hii by the way ikoragwo ta mbeca cigana nĩ kũringana na ndagĩtarĩ no nĩ affordable nĩ affordable okay na no mugwitwira kana kandi nao ya insurance nikoragwo ikirumirira maundu maya ikirugamirira maundu maya tukwamba guikiria tugicokereria kahinda atari haraya